Iharere uguo. Mutikako ibahena thina arani na goko mundu uria tigagia ni roteaga ngai ni muranyita ni ogweka no ekuriha ni thikiririai kwendaga tweke oguo kwendaga munyiti undu umwe na tondu nie twaragia nake na ndina thimu ndikumwira hindi ngiagokaga mbere agaikara thi ngetiguo agaikara thi agathikiriria oguo ri thikiririai ndakumenyaga haya ni wega nitwamurekera riu ngatwike guo kugaga homecoming thĩinĩ wa Bible Jesu nĩwe wamĩambĩrĩirie nĩguo na akĩarĩrwo guo akĩarĩrwo mata nginya makĩndũ akĩarĩrwo indo ciothe na andũ makĩmũkũngũĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga. Kajibu nake nĩokĩte nĩgetha agĩe na gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩamwĩkĩte wega. Ngai nĩamwĩkĩte atĩa? Nĩamwĩkĩte wega na onio hagoikara please. Wonio hagoikara. Hagoikara wonio hagoikara. Onio hagoikara. Na no ega kumukenera. Ndatuguo. Yoni hagoikara. Obuare.